O nĩguo barabara ya Kasarani gũthiĩ Mwiki ĩkũhanaga kĩroko kĩa ũmũthĩ. Matereba a matatũ na makanga magĩakia mĩaki kũhinga barabara ĩno kũmenereria kumana na gũthũka kwayo ĩrĩa rĩu ĩngĩhananio na mĩgũnda. Mĩhang'o ya ũkui ya tharara thutha wa matereba a matatũ kuuga cigana nĩ cigana na gũtabania mĩgomo mwĩhoko wao arĩ thirikari nĩ ĩkũigua kĩrĩro na makaya mao na ihiũhie kũmateithia. Makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa marima marĩa menjekete barabara-inĩ na kũmahe ihinda iritũ makĩria rĩrĩa kwaura nĩ amu maĩ maihũraga marima-inĩ maya makĩiga arĩa mahũthagĩra barabara ĩno ũgwati-inĩ o ũndũ ũmwe na athii a magũrũ. Barabara huku ni mbovu sana, mashimo, hata tuko karibu kuipanda matizi sasa. Hatujui viongozi waliendanga wapi. Athii nao matiuma na wa gwĩka tiga kũhanda ndaganu gũkũ mũndũ agĩteithio nĩ kagũrũ gake mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya makiuma Mwiki nginyagia Roysambu magũrũ. Athii makĩria thĩna, atwarithia a nduthi mekũhũragĩra ngita mũhuko amu kahũa kao koima keru. Tumeteseka sana na hii barabara lakini sisi watu wa nduthi kazi ni yetu leo. Ona magĩkenagĩrĩra marĩ ona makaya mamwe mao arĩ gũtindaga ngereci magĩthondekerwo nduthi ciao amu matikaraga itathũkĩte nĩ kũhũra marima barabara-inĩ ĩno. Kila saa garage. Hata tulikuwa tumepanga mgomo leo lakini mgomo imeisha. Thutha mũtheri, maabitha a borithi nĩ mekinyirie na kweheria taĩri iria ikũgwatĩtio mwaki nĩguo kũhingũra barabara ĩno na mĩhang'o ya ũkui yambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.